Kanithaini wa AIC ZOMBE Township GICIGOINI gya KITUI East County ya KITUI. MUNINI wa President Rigathi GACHAGUA na atongoria angĩ kuuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ manyitanĩire na etĩkia angĩ. Atongoria kuuma gĩcigo gĩkĩ magĩkũrana gũkuruhanio kwao mĩaka-inĩ ĩtiganĩte nĩ thirikari ya President William Ruto. Wale watu tumepea kazi, sisi tutavuta serikali, William Ruto akapata kazi pamoja na Rigathi GACHAGUA, na wakaandika watu na tumepewa, na ndio sababu niliseti waziri akuja alete timu yake hapa. Wale wametushinda ni 3. Wale wengine 25, Your Excellency, wanaweka kura yao kwa President na wewe. Kuna serikali ingine ambayo itaweza kubadilisha Kenya hii kama si serikali ya Kenya kwanza. GACHAGUA ni ahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari wa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba na mũno makĩria hokani waki wa demu nĩguo kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo gĩkĩ kwa ihinda iraya. Kane mkono to support serikali na mnaona maneno inaanza kwenda mzuri polepo. To support serikali na mnaona maneno inaanza kwenda mzuri polepo. The government ambaye itatatua mambo ya Ukambani, kwa sababu shida yenu ni maji. Keuo, si ndio? Keuo, si ndio shida yenu? Ndani ya hiyo damu 3, your problems are sorted forever. Munini wa President ndanetigithia kuhutiriria ciĩgiĩ ũteti, akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgarũrĩre ũteti wao, akĩonekana kũrarakwo nĩ gũthukĩra ũritũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro RAILA ODINGA o gĩthurano hatarĩ ũguni o wothe arĩa marehera. Cousins of Ikamba-ini, fix your politics. Fix your politics. You cannot follow a man who takes you nowhere forever. For every 5 years, munafuata yeye munaanguka. Munamfuata munaanguka. Munamfuata munaanguka. The last time amefanyia nyinyi madharau kama jamii. Don't humiliate a whole community. A community that has supported you for so long. GACHAGUA no rĩtie atongoria arĩa mamathaga kura kuuma gĩcigo gĩkĩ manyitĩrĩre mũingĩ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, akiuga nĩ mahĩtia ateti kũhũthagĩra mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano hatarĩ ũguni maramatwarĩra. Also wakuje hapa pia wafanye maendeleo kidogo. Wakisikia iko harambe kama hii watumane hata kama ni 1,100, si ndio? Yeah, wakisikia iko shule, nilikuja pale that school Charles Lwanga, hakuna mtu ya Waipa alikuja hata moja. They don't come. Hii ni shule ya Ukambani. Sisi tumetoka Mlima Kenya tumekuja kujenga hii shule. Imeachiliwa miaka 40. None of them turned up. Amwe ya atongoria arĩa mauma hamwe na GACHAGUA nĩ mũmbunge wa KITUI East Nimrod Mbai, minista wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũrĩa kũmũ Penny na Malonza gatagatĩ kangĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.